Ndaigua nyandĩke tũraini twĩrĩ mũrata wakwa, ngwĩre nĩ ngatho nĩ wendo waku wa short time, na ngũhe pore na rambirambi na macakaya. Ngĩkũmenyithia mũrata wakwa nĩ ndagũteire, aya ĩ kuma rĩrĩa wagĩire mĩhang'o ya mawikendi. Kabini ciaku ikiuma Nairobi gĩkinyo Mĩrũ, nĩ ndamenyire niĩ makagarĩ ngamĩte ndegwa. Ngĩthoma memba cia mũrata na gĩkũninja. Aya, eh, eh, halo, halo, halo. Mauro ndokuoya thimũ, halo, halo. Hey, hello. Ah, no ndware ũguo wothe na ndũngĩũka kũnyona. Atĩ ũkarwara? Ĩni marĩria marĩa manene ngaigua ta ngũgũrũka hakuhĩ nguĩre nyũmba. Na ndũngĩndũmĩra tũmahĩndĩ, nyuaga thubu. Sidwe. Ah, ah. Ai, ah. Igwe gita. Chukua. Na thengio mũno mũndũ gwĩtwo Joseph Nyaga kuma kũrĩa Donut Surveys Kerugoya. Mũnyĩrĩ wa waya ndakuona na mũndũ gwĩtwo Boni wa Brimax Electricals Nyamakima, asante sana. Matigari wa Pedo General Stores na barothi wa Kameme Kibeberi, ngeithi kũrĩ andũ othe, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Mose wa Jeki Zimana nĩ ndakuona. Mĩtĩ wangĩrĩire Jerusalemu na mũgathĩ ũyũ ũrĩ ngingo wa Morogoro, thiaga kũũtua ngaigua ta marurumĩ, njetibaita na mĩgithi mũtwe-inĩ wakwa, nĩ ekiceci ya mĩtĩ yakua nyina, nĩ ekiceci ya mĩtĩ yakua nyina, oi. Oi. Nĩ wakĩndogire ti ũndũ ngwendete nyama, ũkĩhĩngĩca ndona ciari ngatema ihenya, na andũ aitũ no mahoya o haleluya, ndagĩtarĩ no kũhũrĩrĩra mĩkuha, niĩ ndirĩ na malaria nĩ gũkĩrogwo, niĩ ndirĩ na malaria nĩ gũkĩrogwo, ũi. Na andũ aitũ matũre mandwaraga harĩa ndũma ha David, kũhũrĩrĩrio mĩkuha atĩ ndĩ na ngoma, na nĩ maheni, nĩ wendo, wai juju cia wendo. Ndagĩtarĩ David. Wĩra ũrĩa niĩ ndandĩkĩtwo nĩ ndabutirwo, thutha wa kũremwo andũ aitũ nĩ gwĩka ithabu, nginya mũthenya ũmwe ngĩthiĩ itarĩ mũbuto, anene mũno guo makĩhũra karamu, njetibaita njetibaita igabago mũtwe, njetibaita njetibaita igabago mũtwe, ũi. Korwo nĩ ta tene nĩ tũngĩagũikia mwatũ, tũkũharũrũkia ta ũrĩa rogi mekagwo, tũkuohe na matharara tũgĩgũcine, gũtirĩ ndawa ya wendo ciothe nĩ ũrogi, gũtirĩ ndawa ya wendo ciothe nĩ ũrogi, ũi. Mĩtĩ camba wangĩrĩire Dar es Salaam, na mũgathĩ ũyũ ũrĩ ngingo wa Morogoro, thiaga kũũtua ngaigua ta marurumĩ, njetibaita na mĩgithi mũtwe-inĩ wakwa, nĩ ekiceci ya mĩtĩ yakua nyina, nĩ ekiceci ya mĩtĩ yakua nyina, ũi. Korwo nĩ ta tene nĩ tũngĩagũikia mwatũ tũkũharũrũkio ta ũrĩa arogi mekagwo tũkuohe na matharara tũgĩgũcine gũtirĩ ndawa ya wendo ciothe nĩ ũrogi gũtirĩ ndawa ya wendo ciothe nĩ ũrogi woi nĩ wakĩndogire ti ũndũ ngwendeta nyama ũkĩhĩngĩca ndona ciari ngatema ihenya woi ndona andũ aitũ ona nginya cũcũ kana nĩ tata ngaringa ihenya woi nĩ njuju ciaku nĩ wakĩndogire ti ũndũ ngwendeta nyama ũkĩhĩngĩca ndona ciari ngatema ihenya na andũ aitũ no mahoya o haleluya ndagĩtarĩ no kũhũrĩrĩra mĩkuha niĩ ndirĩ na malaria nĩ gũkĩrogwo niĩ ndirĩ na malaria nĩ gũkĩrogwo woi ona ndatwarwo harĩa ndũma Hope Med David athima malaria akauga ndirĩ kĩndũ agathima typhoid agathima ngoma akauga ciothe ciĩ birũ athimaga nginya ngoma athimaga nginya ngoma cira kĩrĩ itherũ ndagĩtarĩ David ũcio wa gũthimaga nginya ngoma agakwĩra ci percent cigana agakũhe tũtawa twa gũkĩhoreria ndũgagĩthiĩ kwĩita nĩ agũthimĩte mũrimũ wa kĩrĩa wakĩ mĩrimũ ya ng'ombe kaĩ ĩrwaraga andũ kana nĩ ĩrĩkũ ũrauga kamenja irio ũcio ndũũĩ mũrimũ wa kamenja irio ũcio nĩ wa kũrĩania ovyo ovyo mũndũ ũrĩaga ũguo ndonire akĩrĩa matunda gĩkabu kĩmwe rĩ nĩ mũturi wa matunda ai mũturi nĩ mũrĩi mũturi wa matunda arĩaga matunda baketi ĩmwe kwanja passion atukanĩtie ici cia yellow na ici ingĩ cia purple niĩ ndikĩrĩ na malaria nĩ kũrogwo woi juju cia wendo na ngĩigua maciĩte na gĩthũngũ atĩ love potion na inyuĩ ndoĩ ka potion ka irio kana ka nyama karĩa twaheagwo kũrĩa mũkawa-inĩ Kuna ingine inaitwa kamote. Oh, kamote. Nisikia kamote. Yeah. Ukarumirira mundu. Ndio eh. Ayai, tainai. Eke tata kaina experience. Kai tata kai we kamote. Tainai. Eh, anti to horo. Ko fakite tukuru twagie gukurumirira guku tutindae guku studio. Ni mutware ko. Tutindae tukiambata kuri iguru gwa Kameme TV, tugaikuruka tukambata. Ndura wa gututwara. Asa. Eh, koheana go kamote. Kaigua amenipa kamote. Mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Rĩu cihandĩte wega thaa 6 na ndagĩka 39. Jumamothi mweri 9 August. Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Mataha Festival kũrĩa Juja Fairlands kilomita 2 umĩte Juja Town. Nyĩmbo citũ, irio citũ, wago witũ, mathaga maitũ. Samino akũihũrĩre mataha ma njahi, Waithaka wa Jane akũihũrĩre mataha ma njũgũ, John Njagi, Joyce Wamama akũihũrĩre mataha ma minji, Kariũki wa Kĩarũtara, DJ Dibul. Mambo itakuwa mzuri. Kũingĩra nĩ 1500 na mũrĩ andũ atano nĩ ciringi 6000. Hũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Ũka tũrũmanĩre mataha maitũ. Vital Animal Health nĩ athondeki na endia megatũ a macumbĩ na irio cia mahiũ na rĩu nĩ marakũrehera Vital Maziwa, cumbĩ mwega mũno wa gũteithĩrĩria ng'ombe yaku kuongerera iria. Kũmenya makĩria ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Tukisema tumefungulia Value on Go TV, tunamaanisha nini? The Mami Club walikuwa wanaenda Kware kupiga shughuli, wakapatana na bwana chairman na kina Lulu, wakaamua waingie Sumbwa Sacco. Kuingia tu hivi, anti boss fulani akaanza kutoboa kasiri, kakapol moja ilikuwa form ya come you stay. Sema drama. Tumefungulia value on GoTV. Piga star 423 hash kulipia GoTV value leo kwa bei iliyopunguzwa ya 599 pekee. Ufurahie 40 plus channels ikiwemo Maisa Magic Plus iliyo na local shows za nguvu. GoTV, love it. Madhaa ukimenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Mĩrango itũ nĩ mĩhingũre kũrĩ mũndũ wothe ũratugwo na 15% discount combination course ya driving na computer, ũgathomithio nĩ instructors mena ũmenyo wa mĩaka mĩingĩ, ũgatuĩka a competent driver ũkũhota gwĩkĩrĩra ũhũthĩri mwega wa barabara. Oho twĩna ladies package ĩrĩa ĩrarũmbũiya akina dada, magathomithio na ũbacĩrĩri hatarĩ gũkũmwo, makagĩa na confidence on the road. Tũcerere Nyĩrĩ hakuhĩ na Naivas, Karatina, Kĩrũgũya, Mwea, Kagio, Embu, Chuka, Ngobo, Makutano, Maua, Eldoret. Thimũ nĩ 0721 328383. Jumamothi mweri 2 August, Kameme. Kameme kayo kamũingĩ na Kameme TV tũkĩnyitĩrĩra mathaga maitũ tũrakũrehera Dangote Festival, Tony Young kũrĩa Ashaki Gardens, Ruiru, Kimbo, kũrigania na Spa Mall. Dangote Festival ĩkaringithio nĩ Salim Young, Waithaka wa Jane, Joyce Wamama, Joy wa Macharia, Mo Simon, MC nĩ MC Gĩtoero na Mbote Njogu. Kũingĩra nĩ advance ticket 1000, gate-inĩ nĩ 1500. No ũgũre tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 66 hash. Dangote Festival, Ashaki Gardens, Ruiru. Njoo tucheze. As you wait for your call to be picked, here is today's inspirational quote. Life is a roller coaster, full of good days and bad experiences. We must learn to accept finite disappointments, but never lose infinite hope. Ili kuset Never Lose Hope kama skiza tune yako, dial star 811 star 628 hash. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly na uko na time kulipa mortgage yako with our up to 25 year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711 087 000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Hihi nĩ wĩriragĩria gũthomera kothi cia international travel and tourism, airport operations kana cabin crew? Nyitanĩra na Charles Gakuo ũrĩa nĩ managing director kuma Air Travel and Related Studies Center agĩgũtarĩria ũrĩa ũngĩthomera kothi icio na ingĩ nyingĩ. Nĩ wa kerĩ tarĩki 5 tũkĩarahũka gũkũ gwa Kameme kayũ ka mũingĩ. Mataha Festival, Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma miji, Kariuki wa Kĩarũtara mataha ma njugu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Jumamothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra star 672 star 55 hash. Wero welcome na wakinya guku Petans, we karibu muno. Karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School. Na riu nitukureheire ushumi package niguo gukuhotithia we urenda guthomera utereba na kompyuta ukinyanirie kioneki giaku. Weyandikithia riri twina ushumi package turakuhe 15% discount, no turi na premium package kuria urabundithio private classes ukihuthira 4x4 vehicles na gusave time. Premium package iroka na pick and drop services. Tucerere Kasarani o hau Equity Bank, Santon, Utawara, Kahawa West, Zimmerman, Gongu, Rongai, Kiserian, Kitengela na Mulologo. Thimu nĩ 0705 050504. Wĩ mwega mũthikĩrĩria, njĩtagwo James Macharia, CEO Top Care Lads Kenya. Andũ aingĩ managĩa na matanya ma kũgũra mburoti no magetigĩra. Ithuĩ ta kambuni ya Top Care twĩna mũbango wĩtagwo Professional Undertaking, harĩa tũgwĩtĩkagĩria ũke na wakiri waku na agagwĩkĩra maũndũ mothe ma transaction, nĩgetha rĩrĩa ũkarĩkia gũtũrĩha no title deed ũkoya kwĩ wakiri waku. Na rĩu twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000 only. Joska Kangundo Road tũrakwenderia 445,000, na kuo Matu tũrakwenderia 285,000. Tũcerere Ruiru Town, Greek Towers first floor, kana Ruai Town, Ruai Plaza, kana ũtũhũrĩre thimũ 0708 000 999, o rĩngĩ 0708 000 999. Top Care Lands, your trusted home for investment. Nice Extra Premium nĩ mũtu mwega wa ngima wa gĩkĩro kĩa igũrũ, wĩna cama, na rĩrĩa warĩa mwena bamĩrĩ yaku mũkagĩa na hinya na mũgaikara mũkenete. Kũmenya maingĩ, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. Jukwaa limeshika moto na presha inazidi kupanda kwenye Next Superstar. Wawaniaji 10 bora wanajituma ipasavyo. Lipia subscription yako kwa miezi 2, tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa siku 60. Vocals za ajab, performances murwa na ushindani wa kumtafuta superstar tajika wa Afrika. Kila performance inaweza kuibua mshindi au kumtoa kwenye ushindani. Ni nani atapanda? Ni nani atashuka? Na nani ataibuka mshindi? Yote kwenye Rainbow TV Plus. Piga star 858 hash kutumia self-service ama utupigie kupitia 0730 710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply, wĩkinyie rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Haya! Tukinyeririe makinya othe we Kameme kayo ka mũingĩ, tũtigakũrekia othe we Kameme kayo ka mũingĩ. Kameme, Kameme. Kameme kayũ ka mũingĩ, gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani angĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka 60 itarutĩire Ngai kanyamũ, nguga nĩ wĩhia wakwa. Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere, ndoka ndĩcokerete. Njĩtagwo Maikorwo, nĩ nyendete Kameme kayũ ka mũingĩ. Tabarĩra cia Kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday, ciehanda thaa 4 cia rũcinĩ, ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive, ngĩreherwo nĩ Faũrũ producer na Wangarĩ wa Macaria, kairĩtu karĩa mũiguaga ema. Tũigaga kuo mũno ithuĩ arebi tũrĩ a Ngai. Wakwa Ngai, Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayũ ka mũingĩ, mwago tosha. Yeah. Wewe. Aya. Acoka na mayũ nginya nĩ arembĩra rĩu dance style ĩno, ndiũ kũrĩa arutire. Nĩ akũrĩa nĩ ũrũmenye. Eh, by the way, na andũ a Imiru menye magaithĩke. Wasalimike wote. Aya, mũthuri wĩ hau arĩ na kinyatha Saturday. Etagwo atĩa? Ona kana ĩtagwo PK nĩ ĩkĩraga. Kana nĩ PK? No korwo nĩ PK ona. Ngwĩciria nĩwe. Na nĩ atũdancĩire wega mũno. Eh, atũ entertainire ĩ. Ona ngũgĩ chairman rĩ, nĩ nyonaga okĩte nakĩo Sunday nĩ ũndũ wa maru kũhuhia. Mũndũ ũtarĩ ndona nakĩo nĩ CEO Chris. Ĩ, Chris ndiũ ũrona ekĩrĩte kĩnyatha. Ngwĩciria no anga agĩkĩraga hwaĩ-inĩ ainũka. Ona ndingĩkĩra. Ah, ndi kwanja maru rĩ. Airure igana thamos ũcio ũragĩkĩra kĩnyatha acio mũthiaga thiritũ nao acio mũrĩaga ndundu mwenao nĩo megũtũma wendo witũ gĩtuĩke tondũ ndingĩhota gũkirĩrĩria kasana ũyũ nĩ mũgogo wanjigĩrĩire rĩrĩa ũgũthiĩ ndũnyũ kana nduka-inĩ ndigagwo ngĩgwetha ta mbũri njimwe ndwai na ndwĩkĩrwo mbugi kana gĩcũhĩ. Ndĩrecirĩtie ngũhũre ngũmunye igego nĩguo wage magego magũthekia arũme ndĩrerwo nĩ Paũlũ ngwĩrorere ona maitho nyamu mweri ũrĩ nja nĩwĩroragĩrwo. Ũngĩgeria nĩ ũkuohwo nĩguo ũngĩmenya former head teacher wa Wanduhi primary ndĩmũmunyĩte igego ũngĩmunya nĩ wohwo rĩu ti rĩrĩa rĩa tene. Ae, chunga sana na wakara ũgeithĩke. Ĩ mũciĩ ũrĩ mũthuri ũmenyagwo na inoro na kanoro gakwa waikirie kĩhinga no kĩnjĩra ngĩre mbũri iria ndaracĩtie na cianina mwaka nĩ njũranago. By the way thikũ ici Paũlũ rĩ nĩ gũkoragwo inoro nĩ rĩonekaga nja kweli atĩ kũndũ kwĩ mũthuri na tene gũtiagaga inoro. Inoro nĩ ũrĩũĩ awe ndũngĩmenya wĩ kĩmwana. Tumia kanua kau nĩ kĩhiga kĩigagwo harĩa nja gĩa kũhagaria hiũ na tũhiũ nĩkĩo gĩetagwo inoro. Nĩkĩũĩ na rĩu mũgĩkũyũ akiuga mũciĩ wĩ inoro rĩ tũtuhagia tũhiũ. Kĩhiga kĩu nĩkĩo kĩanoraga tũhiũ kĩu nĩnjũĩ ndũgĩkorereire. Mĩtambo nĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ na he mũndũ ũroria kana nĩ mũrathiĩ Wima Fest. Tũtingĩtĩra Wima Fest. Wima Fest. Awanja nĩ me billboard-inĩ. Ndĩrecirĩtie ngũhũre ngũmunye igego nĩguo wage magego magũthekia arũme ndĩrerwo nĩ Paũlũ ngwĩrorere ona maitho amu mweri ũrĩ nja nĩwĩroragĩrwo. Ĩ mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakuĩcirie ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũnjigana thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago. Spears Electronics ngeithanĩria kũu Wangigĩ no geithie ithe wa Ndama mwenja maĩ geithania Gĩkũni mwenja maĩ athondeka gacohi gaka ka ũgĩkũyũ ga gũthiĩ ũthoni ga gũthiĩ maruga kau we wĩ kĩmwana ndũngĩnyua kau tũkũnyua na gatonye. Ratish etagwo mwenja maĩ. Nĩgũciara ciana ici karĩ ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire othamaki Misiri na akiuga ta mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro. Ĩgũciara ciana ici ti ũndũ mũnene Musa nĩ atigire othamaki Misiri na akiuga ta mũgate ũngĩmũtũria muoyo kĩndũ kĩrĩa kĩoma no thayũ wa ngoro. Ĩ mũtwe ndũteagwo ũtarĩ mwatie gaka nĩ kahinda gakuĩcirie ũnjĩre kana mwendwa nĩũkũnjigana thayũ tondũ ndingĩtũra ndĩna ciagago. Asante mitambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ na wĩ thabarĩ-inĩ barabara ya makutano Sagana Seranocras Enkare. Na nä marakåhe 10% off harä water sports ciao ciothe. Noho marä na kä ndå kä retwo mama chama package kå rä a maraheo gwa gå ikara, makaheo cai, thambutha, ndåma, ngwacä na tå keki twega, na nä ciringi 550 o må ndå. Na ĩno nĩ harĩ ofa ya wamama wa chama. Yes. Mama chama package. Oh yes. Na oho ũkongererwo ithaa rĩmwe extra rĩa kũhurũka kũu kagarden-inĩ. Na ona no ũgĩkenere bonfire yaku. Na nĩ ngwĩrire bonfire nĩ handũ mũgakĩrio kamwaki kega ta rĩu kwĩna heho. Nĩguo. Mũgagathiũrũrũkĩrio ũguo. Na ũhoro makĩria mahũrĩre namba 0790392969. No Cross and Carry Sagana, the pride of Mount Kenya. Woi nĩ wateire njeri gaitũ, njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie, wakeraga ũrĩa ũkendete, nĩ wendaga ogũgathũkĩria maica, wakeraga atĩa ũrĩa ũkendete, nĩ wendaga ogũgathũkĩria maica. Woi nĩ wateire njeri gaitũ, njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie. Wagateire biũ oi. Githĩ wagakurumĩtie ũgĩ, ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacare, kaba ngoma ĩrĩa ũĩ tondũ nĩ njega gũkĩra mũraika ũtoĩ, kaba Wangarĩ ũrĩa ũĩ tondũ nĩ mwega gũkĩra Paũlũ ũtoĩ. Githĩ wagakurumĩtie ũgĩ, ũgathũkĩrie gĩthomo coke ũgacare. Yeah. Yeah. Wendo matomoto wakonagia kinya gĩthomo gakiuga atĩ ti thurarĩ, wagatwaraga mũgithi rũmenye, ũgakera kanyue amarura atĩ ti njohi, wagatwaraga mũgithi rũmenye, ũgakera kanyue amarura atĩ ti njohi. Wendo matomoto wakonagia kinya gatomo gakiuga atĩ ti thurarĩ. Gĩthomo rĩ no thiĩ itarĩ wakarehaga kũrĩa gacarage nĩ ũrũmenye every Saturday na Sunday mũgithi wa Makagarĩ. We weka ũru ũmenye nĩwe ũreĩka, na weka wega ũmenyage nowe ũreĩka, wa gũkũ thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũragĩra thĩ, wa gũkũ thĩ ũrĩhagĩrwo thĩ, gũtirĩ thimo ya gĩkũyũ yũragĩra thĩ. Weka ũru ũmenye nĩwe ũreĩka, na weka wega ũmenyage nowe ũreĩka. Haiya wa chunga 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 shoti mĩtugo ĩyo wĩnayo ti ya mũthuri, ũgagwĩtua kĩhangara tũtue mũndũ nĩgetha tũgũtue mũndũ, ũgagwĩtua kĩhangara tũtue mũndũ nĩgetha tũgũtue mũndũ. Chunga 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 shoti mĩtugo ĩyo wĩnayo ti ya mũthuri. Haiya. Woi nĩ wateire njeri gaitũ, njeri gaitũ norĩa wakagũrũkĩtie, Wakeraga ũrĩa ũkendete wainaina ithe wendaga ũgũgathũkĩria maica. Wakeraga ũrĩa ũkendete ithe wendaga ũgũgathũkĩria maica. Oi, nĩ wandeire Stacy gaitũ, Stacy gaitũ na ũrĩa wakagũrũkĩtie. Ta rĩu karĩ no ĩtagwo Dan Wainaina ĩthomaga mohoro rĩ. Nona kamwe njĩra gaka yenjagwo ĩkahana njuĩrĩ ĩrũkarũgama ũguo ta mũcũmbũrĩ. Ti mũcũmbũrĩ? Mũcũmbĩrĩ ĩ. Wa nyũmba ici cia nyeki cienjagĩrĩrwo tene ciakoragwo na gũkũ rũgũrũ. Ĩtagwo mũthũrũbĩ. Mũthũrũbĩ. Ta rĩu angĩkĩhenia tũirĩtu tũtũ. Aca Dani werĩ no ndĩmũtetere. Ũ. Dani. Yeah. Na nĩkĩ njicokete gentleman. gũconga njuĩrĩ ũguo tecongetwo na kĩrĩa? Rĩu werĩ bendo mau maũndũ mau Na rĩ. kĩgathĩ gĩkĩ gĩa gũceha. Maũndũ mau rĩ. Na nĩkĩo ũiguaga mũndũ ta engineer arakara akauga gooks hiyo hawezi elewa. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 2. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people for better. 5, 4, 3, 2, 1. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. So I believe that Kenyans are safe in Tanzania, just like Tanzanians are safe in Kenya. From this man, noma si noma, tuko na program ya kazi majuu. Zile pesa ambazo zilikuwa zinadaiwa na contractors wetu, kila contractor katika Kenya yetu amelipwa pesa zake kamili. Your citizenship is not by birth. We will revoke the citizenship, we will close your hospitals, and we will deport you. Ũma, wĩigĩrĩrĩku na ũcamba. Kĩeha mathiko-inĩ ma mũtumia wĩrĩga kũragwo nĩ mũthuriwe ũrĩa nake wacokire akĩruta muoyo na bamĩrĩ ĩmwe Nyandarua ĩkirie gũtahwo nĩ thirĩ wa ciringi nuthu mirioni. Ĩrĩkĩtie kwĩhanda mũnyuge. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Kĩeha nĩ kĩgũmĩire itũũra-inĩ rĩa Gĩkombu wadi-inĩ ya Karumandĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga hĩndĩ ya igongona rĩa mathiko ma andũ erĩ arĩa nĩ mũthuri na mũtumia wake na arĩa makuire thutha wa mũthuri kũraga mũtumia wake na thutha ũcio agĩcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Richard Mugo mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kĩrĩnyaga arambĩrĩria mohoro maya na riboti ĩno. Rũcinĩ rwa tarĩki 19 mweri mũhetũku wa 7 nĩrĩo ekari itũra-inĩ rĩa Gĩkumbo wandi-inĩ ya Gĩcũgũ matũngirwe nĩ kĩmako na kĩeva thutha wa Indĩthi Mũringo gũkorwo oragĩtwe nĩ mũthuriwe James Mũnene, mũthuri ũrĩa nake acokire kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita kũrũmĩrĩra ngucanio cia kĩmũciĩ. Wa marĩtwa nĩ Simon Mũrigo wa Njũkĩ, tũgũkĩte mathiko nĩ mũndũ na mũtumia wake, mwanake akĩrakara akĩtiga oraga mũtumia wake nake mwanake akĩthiĩ akĩita, no tũkĩigua ruo rwingĩ mũno na ngoro tondũ nĩ andũ anini matiga twana twĩrĩ. Niĩ kĩndũ kĩrĩa kĩamakirie nĩ kĩroko tũkĩigua mbu mwana wao akĩthiĩ cukuru tũkĩthiĩ kũrorereria nĩ ndũĩ mwana athondekaga nĩ thĩ aitĩte tũgĩcoka gũkora makuĩte maromerĩ. Ũndũ ũcio nĩ watũmakirie. Erĩ aya nĩ marakorirwo makĩburũkio mũthenya wa ira igongona-inĩ rĩrĩa rĩrecũrĩtwe nĩ kĩeva, mĩĩrĩ ya erĩ aya ĩkĩthikwo kaburi-inĩ ĩmwe. Gũtirĩ ũndũ tũngĩrakĩmatigithanirie onakorwo mathiĩ na njĩra ĩyo marathire tondũ gũtirĩ ũndũ ũngĩ mararĩ vamwe me muoyo-inĩ. Twĩnjĩte irima o rĩmwe double grave. Na nĩ kũrũmĩrĩra gĩkuũ kĩa erĩ aya ekari rĩu matigwa na mũrigo wa kũrera ciana iria irakorirwo igĩtigwa na thutha. No tũkwĩra Ngai athiĩ na mbere na gũtwonekanĩra nĩgetha tũbote kũmenyerera ciana icio iratigirwo tondũ iti ũndũ ũngĩ tũngĩka. Gũgĩkĩrĩ ũgu andũ arĩa me ibiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo kwĩyaragia rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ matiganĩte ithenya-inĩ rĩa kũgeranaga ngero. Mathĩna ngwĩciria nĩ maingĩ mũno na nĩmo maracũngĩrĩria andũ kũrutana muoyo, no nĩ ndĩroria andũ makwa ma ona mũndũ igua nĩ mũritũbĩre piũ piũ piũ, kaba werere kĩo ũtige mũndũ mũtumia wona gwaku nĩ kũritũbire kaba ume ũthii, mũthuri wona mũtumia nĩ akũrema vandũ va kũmũraga kaba kũmwĩngata ona No ũkĩvikanie tondu atumia maroku ona athuri maroku gukira kuragana tondu ino ni mbica ikoretwo ĩ nditũ mũno. Ndĩngĩra bamĩrĩ nĩ wa ũndũ ta ũyũ wonekete matuĩke andũ magũkiragĩrĩria maũndũ marĩa moka na mũndũ ona angĩkorwo ena kathĩna aketha mwecake kana kathi kanitha kageria kwĩaria na nĩgetha akabota gũteithia tondũ ũngĩkira na ũndũ nĩũgũtũra ũmũkinyĩrĩrĩku. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Nĩ ngatho Richard Mbogo. Rĩu tũhũgũkĩre kũrĩa kaunti-inĩ ya Kiambu kũrĩa ciana inya nĩcio ihahamagwo kĩmwĩrĩ mwena wa Juja harĩ o kiumia. Ũũ nĩ kũringana na rekondi cia mathibitarĩ mwena ũcio wa Juja, na Rose Mwangi nĩ aragũtarĩria makĩria. Ndagĩtarĩ Stephen Mwangi kuma thibitarĩ-inĩ wa Gachororo Juja ahithũrĩtie ciana inya nĩcio ikoragwo ikĩhahamwo kĩmwĩrĩ o kiumia mwena wa Juja. Mwangi akĩũria ambunge gũberegenya watho mũrũmu makĩria wĩgiĩ andũ arĩa makoragwo makĩhahama ciana nini kwagaga kũheo bodi nginyagia macira mao magatuithanio. Kwa kila sikosangi zaidi ya kesi ngapi? 4. 4 cases. Either ni rape ama ni defilement. Defilement ni kusema ni msichana ama mtoto ambaye ako na chini ya miaka 18. Rape ni msichana ama mama ambaye amepitisha zaidi ya miaka 18. Kuna kesi zaidi ya 28 ambazo zinakuja kotini between hii mwezi ya August na Oktoba. Tafadhalini mkienda bunge, issue ya kwamba mtu ambaye amefanya jambo la dhuluma kwa mwanamke ama kwa mwanaume, because wanafanyia mpaka wanaume dhuluma, wasipewe cash bail. Ahithũrĩtie ndeto ĩno cukuru-inĩ wa mũthingi wa JKUAT Juja kĩgomano-inĩ kĩa atumia kĩrĩa kĩraharĩrĩirio nĩ mũmbunge wa Thika Alice Ng'ang'a na ũrĩa ũrĩtie mũingĩ gũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra thirikari nĩguo kũgunĩka na tabarĩra itiganĩte. Tũrĩ othe twĩna broad based government. Broad based nĩ kuga nĩ mũndũ wothe, the 43 tribes of Kenya ciĩ metha igũrũ, keki ĩragano gĩthemba kĩu. So rĩu haha tũkinyĩte nĩ gũthara, nĩ gũthara tũtige kĩndũ gĩtagwo entitlement. Entitlement nĩ kuga anga ithuĩ aca he handũ tũngĩka ũguo twĩkore twĩ hatĩka-inĩ handũ hanene mũno. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kabete Gĩthua wa Macukuru orĩtie aikia kura gũkagereka kabirũ atongoria na mawĩra marĩa mathurĩirwo. President witũ nĩ araka manyũmba, president witũ nĩ araka barabara, na ngoria angĩkorwo president ekĩte macio mothe rĩ, ithe ndarĩ na kĩhoto gĩa kũheo two term. Kameme kau ka mũingĩ Juja, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Bamĩrĩ ĩmwe kuma kũrĩa Karangatha Kĩnangobu Nyandarua rĩu ĩkirie gũtahwo thutha wa kũremererwo kũrĩha thirĩ wa ciringi 500,000 kũrĩ bamĩrĩ ya Zazi mwena ũcio wa Nyandarua. Bamĩrĩ ya Nancy Ngoiri ĩkoretwo ĩkĩgiginyana kũrĩha thirĩ wa ciringi mirioni 1.3 kũrĩ thibitarĩ ĩyo ya Zazi thutha wa mwana wao George Kuria kũrwara na mũthia agĩtorio nĩ ndwari ĩyo na agĩkua. Bamĩrĩ ĩyo rĩu yatigirwo ĩtarĩ na wĩki tiga gũcuria taito ya mũgũnda nĩguo kũheo mwĩrĩ wa mwana wao, ĩndĩ nĩĩremetwo gũkinyanĩria thirĩ wa ciringi 500,000 thutha wa gũkinyanĩria kũrĩha ciringi 800,000 kũrĩ thibitarĩ ũcio na ũrĩa ũrutĩte mũkana wa gũtaha mũgũnda wao. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Nancy Ngoiri, nĩ mũikari wa Kĩnangobu Karangatha. Mwana wakwa nĩ aheirwo itumbĩ nĩ mũndũ akĩrwara, ngĩmũtwara thibitarĩ na agĩcoka akĩhurũka gwa kahinda ka wiki 2 nĩ kwaikarire akĩhurũka. Ahurũka nĩ ndaremirwo nĩ kũmũthika nĩ tondũ wa mbiru gũkorwo igũrũ mũno, ĩgĩũka 1.3 tondũ ekĩrĩtwo mĩrukĩ-inĩ. Nĩ ndacokire ngĩaga ũrĩa ingĩmũthika, mwĩrĩ ũkĩhingĩrĩrio, nĩ ndaigĩrĩire taitũ yakwa na ngĩcoka ngĩtĩkĩrio thiĩ ngakĩmũhurũkie. Na rĩu nĩ nginyĩte handũ ngaga mbeca icio itigarĩte nĩ tondũ nĩ ngĩritũhĩirwo mũno nĩ tondũ indo ciakwa ciothe nĩ ndakoretwo ndendia hĩndĩ ĩyo arĩ thibitarĩ. Andũ a itũũra rĩu nĩ marathingata atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyandarua gũteithĩrĩria mũtumia ũcio ũrĩa nĩ wa ndigwa nĩguo ndagatahwo indo ciake. Rĩu niĩ njikarĩte ũguo ndĩrahoya o mũndũ wothe ũgũthikĩrĩria anjiguĩre tha, nĩ tondũ ndirĩ onakĩ onakĩ, indo ciothe nĩ ciathirire hĩndĩ warĩ thibitarĩ, na ngoretwo gwĩthumbũrwo nĩ ta maroho moru, nĩ tondũ nĩ ta kaũndũ karecokera. Baba wao nĩ akuire, mwana nake rĩu nĩwona nĩ acoka akua, indo nĩ ciarũmĩrĩire ithe, indo cia thakame ciothe. Rĩu ngaiguaga ũtukũ gwĩ kĩndũ kĩraringithia kũu. Niĩ ona ngoretwo ndikomaga nĩ gwĩciria, ngarigwo rĩu nĩ atĩa, ngarigwo ngwĩka atĩa, nĩ thumbũkĩte mũno, ona kinya mahoya kũrĩ andũ no ndĩrabatara, nĩ tondũ nĩ ndĩrarigwo nĩkĩ kĩũru na mũciĩ ũcio. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Samuel Njaũ Maina, ndĩ mũtungatĩri, na nĩma ũhoro ũrĩa wĩ wa ma nĩ atĩ ena thirĩ wa ciringi 500,000 nĩgetha acokerio title yake. No nĩ ngwenda kwarĩria atongoria a itũra ritũ rĩa Nyandarua matongoretio nĩ mheshimiwa Badilisha Kĩarie Badilisha, nĩ tondũ nĩma nĩ atũteithĩtie harĩa angĩhota, no nĩ twacoka o rĩngĩ nĩgetha ũteithie mũtumia ũyũ hamwe na kabineti yaku yothe. Na mbara cia kĩmĩciĩ ihiko-inĩ no ithiĩte na mbere na kuongerereka gũkũ bũrũri-inĩ na kũiga hatĩka-inĩ mĩthingi ya mĩciĩ mĩingĩ. Ihiko nyingĩ igĩkobobana kumana na mbara na haranio cia arũme na atumia, ataaramu makiuga kũrĩ na bata wa kũmatha kĩhonia gĩa gũtũũra kĩa mũhĩnga ũcio itanya-inĩ rĩa kũhonokia ihiko. Kũringana na ũtongoria wa gĩkundi kĩa atumia Mbũri Goat Wives Club, ndari cia ica ikuhĩ cionanĩtie atĩ mbara ihiko-inĩ nĩ ciongererekete na njĩra nene. Gĩtũmi atumia kũremwo nĩ gũikarania na arũme na njĩra ya kwagarara ũigĩrĩrĩki wao ihiko-inĩ. Wairimũ wa Kĩmani nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa gĩkundi kĩa Goat Wives Club. Turenda guthondeka mutumia na nikio urona theme itu a wise woman ti a wise man, tondu tungihota guthondeka mutumia uyu na tumurute guikara eta mutumia na ahote kuhota kuhandu muthuri wake kihiko-ini, ngwiciria no tunyihanyihie domestic violence, tondu hari haria ungitindika muthuri nake muthuri akikugere ngero. Ngwirire kuri na athuri ta riu he athuri mokaga ona ringi inbox-ini yakwa ugakora ringi muthuri ni atuikire frustrated tondu ndarakihota gutame the animal in the woman. Mutumia uyu riu ni atuikire ti mundu urahota guikarania wega na muthuri wake. No na kuri uguo gukiri o athuri magikoragwo mari violent in nature, na no turaki encourage atumia mutigeterere kuonjio ni athuri na mutigeterere gukiuragwo ni athuri. No ningi mbara imwe ni ithuĩ twĩrehagĩrĩra tondu atumia ni tutirahota guikarania wega na athuri aitu, na nikio turahota kumarĩria muno na kuma encourage na kugeria Ngai amateithie muno nigetha maikare uria Ngai arenda, na maikare uria Ngai arenda ihiko citũ nĩ ikũrũgama. Last year twaragĩrio nĩ atumia, this year tũrarĩrio nĩ athuri, believe it or not. Athuri nĩo maratwarĩria nĩgetha magĩtwĩre atĩrĩ nĩkĩ tũtareka tũrĩ atumia kĩramũrakaria, why are marriages failing? Na itanya-inĩ rĩa kũmatha kĩhonia kĩa ithĩngĩthĩ ihiko-inĩ, gĩkundi kĩa atumia a Mbũri Goat Wives Club nĩgĩthagathagĩte kĩgomano gĩa kũrung'a ciĩgiĩ ihiko gũkũ Nairobi ũmũthĩ. Nĩ kĩgomano kĩrĩa gĩtanyĩte kũmunya mĩri ya mbara ihiko-inĩ, gũteanĩria mawĩtĩkio matiganĩte na ningĩ kũmatha thayũ wa mĩciĩ. Nĩ kũrĩ na need ya ku encourage andũ that marriage is not a scam, it is real, it works. Na njĩraga andũ atĩ marriage is not, it doesn't work, it is made to work. Ũndũ ũcio ũngĩrora 75% ya wĩra ũrĩa tũnengereirio as atumia nĩ gwaka mĩciĩ, na nĩ tũrabatara ũgĩ wa Ngai. Rĩu tũgĩũkĩte na ndũmĩrĩri ĩyo ya ku encourage atumia that in order for the marriage to work nĩ tũrabatara kũgĩa na ũgĩ, na tũngĩkĩwona through kiugo kĩa Ngai na gũkĩhoya mũno na kũhe athuri aitũ gĩtĩo. Mohoro mangĩ ũkũmamũkĩra ciĩhanda thaa 10. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũ ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme. Mwako wa Kameme Kayũ ka ka mũingĩ nĩ wongereirwo ũgakindĩrwo hinya maita mana makĩria. Arahũka, canjamũka, kwĩgangara, kũmbũka, o tabarĩra nĩ nyongerere hinya maita mana makĩria. Arahũka na Gatonya wa Mbũmbwe Men thinacara nginya thaa inya. Canjamũka na mũthoni wa Kĩrumba na Jeff Gathemba thaa inya nginya thaa inyanya. Kwĩgangara na Gathaiya Dennis na Ngoni wa Thũita thaa inyanya nginya thinacara. Hũmũka na Man Simon na Kata thinacara nginya thaa inya ũtukũ. Kameme kayũ ka mũingĩ. Boost ya mwago rĩu nĩ four times stronger. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Mwathani angĩũka ta rũciũ no njonoke mũno ngiumbũra ndĩna mĩaka kĩndũ ĩtandatũ itarutĩire Ngai kanyamũ nguga nĩ wĩhia wakwa Ngai Ngai ndeithia ndigacokere ndoka ndĩcokerete njĩtagwo Michael Rũa. Nĩ nyendete kameme kayũ ka mũingĩ tabarĩra cia kameme nĩ tũigaga kuo mũno mũthenya wa Saturday ciehanda thaa inya cia rũcinĩ ndokĩra ndĩ mũrĩu. Tabarĩra nĩ Rĩrĩmbũka Overdrive ngĩreherwo nĩ Paul producer na Wangarĩ wa Macaria kairĩtu karĩa mũiguaga nĩ matũigaga kuo mũno ithuĩ arebi tũrĩ a Ngai. Wĩhia wakwa Ngai Ngai ndeithia ndigacokere. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Hello Kameme, salimika hewani. Halo, wakeni. Yu. Woni waku tũkaũtĩa mũno makĩria tũgacenjania meciria. Reke mũndũ ũgwĩtwo Gatonye nĩ tũkwenda andũ aya tũkĩmathura mbunge mambage gũthimwo mũtwe. Mĩario ĩkanyita thing'a. Tũriana karubiũ no tũtirahota kwaria. Nĩ ndĩrona haha no Ngai no tũturĩirie Ngai maru tũmũhoe mũhera tondũ nĩ twahĩtirie nĩ kũruma mũthamaki witũ. Hoe mũhera kwĩ Gatonye. He hĩndĩ ikamũthikagĩrĩria gũtiarĩ kwenda gwitũ. Namba cia thimũ direct studio-inĩ cia Kameme kayũ ka mũingĩ 0702 966 122 0702 966 126 0733 340 101. Hũra tuoe twaranĩrie. Kameme kayũ ka mũingĩ gũkũ nĩ mũciĩ. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king, gũtirĩ mũndũ ũngĩthũra gwĩtanio na queen. Niĩ nĩnyonete mwendwa wa kwendana nake. Ningetwo Jose Gatutura kana Machete the King. Mũthenya wa Saturday cihanda thaa inya tũthikagĩrĩria mũndũ gwĩtwo Paul producer na Wangarĩ wa Macaria thĩinĩ wa Rĩrĩmbũka Overdrive. Gũtirĩ mũndũ ũtangĩenda gwĩtanio na king. Kameme kayũ ka mũingĩ mwago tosha. Asante mitambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ na wakiona Mr Strawberry e gũkũ. Nĩ ndamuona. Athiũngũkaga ũguo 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 ũguo. Nimemuona. Njĩtagwo Paul producer. Na nĩ njĩtagwo Wangarĩ wa Macaria. Na niĩ njĩtagwo Wanjikũ. Na ngatho cia mwanya kũrĩ we mũthikĩrĩria wa Kameme kayũ ka mũingĩ nĩ ũndũ wa gũtũthikĩrĩria na we ũratwĩrorera kũrĩa mwena wa Facebook. Ũkũ Facebook rĩ, Wanjirũ wa Ndoro aroria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Paul areka studio Saturday? Paul mũraihu. Rĩu Oh, Paul nĩ erĩ. Paul mũraihu. Oh. Tũkorwo twĩ Paul igĩrĩ. Mashughuli 1 2 1 2. Shughuli 1 2 1 2. Aya, hĩtũka na register Wangarĩ na ihenya. We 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 wa. Rĩrĩmbũka Overdrive register ya ũmũthĩ yanjĩtie na mũndũ gwĩtwo Pinky Keshi, Jeff Chege wa Mpesa Karuri, mũndũ gwĩtwo Shiro Karũgũ wa Mĩtĩ Ambulance Operator, Liz Mũrĩu, mũndũ gwĩtwo Anthony Mogo, Purity Muthoni, Quincy Wambo, Paul wa Branding, Eliza Eliz Elias, Waititũ wa Uniform Gĩkomba, Suku mwana wa Maina, Mũturi wa Matunda, mũndũ gwĩtwo Baba Twins, Rose Njoro, Magi mamake Irene and Johnson Ngugi mechanic Tony Painter Maragi mundu gwitwo Suzy Bravo babake Piti Emily Felix kairetu ka mugane guka muruthi wa Nyeri mundu gwitwo Reisi Peter Size Waithira Gicinga Engineer Tash wa Naivasha Maina MK wa Nyandarua Mimi Poli Paul mundu gwitwo Sue wa Nax Bosi Braki mundu gwitwo Jackie Shaz Benson Wagoi murithi wa Keno Mr Denwo Pareta Paul Mato Hagai wa Kenogi mamake Zaiden Sami Jane wa Jeff wa Blissful Bond 7 Mosa wa J Cakes Zima Biki Graphics Simon Thuo Smata Dr Alice Eva Kamau mundu gwitwo Grace Ian Wanywike Mechanic Viji Kaugal Sheriff the driver mundu gwitwo Mustafa wa Ngarariga mundu gwitwo Shege Morris John Shege John Anita Ann Kaka Sam Thuo wa Thugunui Eunice Nice mundu gwitwo Shege Jesse Bena wa Juja Road Joram wa Gikomba Ann wa Molo Nancy Giteru mundu gwitwo Joy Kirima wa Thugunui Gladys Wanga Wangeci Kabiũ Kaugal mundu gwitwo Gitau wa Witeithie DM wa Karatina mundu gwitwo Lilian wa Saki Electronics Samson Mwangi Faith mamake Nelly Samuel Maina Mataiga mwaniki wa Dania Kihohia Pop Uka PC Mike Kiharas Madson mwari wa Gicuki Mary Jeff mundu gwitwo MC Kachari Olivia Kefas Alan Jogu na ikaria na mundu gwitwo Samagu. Asante sana. Aha. Yes. Yeah. Andũ aingĩ me mĩtambo-inĩ mũno nĩ mamũgeithĩtie Mr. Paulo. Yes. Na nĩ ngũriganĩrwo nĩ gũkwĩra kũrĩa gwitũ gĩcagi gĩa Kanyanjara harĩ mũrata ũmwe witũ wĩtagwo Samuel Thuo Ndung'u nĩ agĩire na mũtino wa barabara na rĩu nĩ akoretwo akomete thibitarĩ na mbiru ĩkaneneha mũno ĩgakinya mirioni 1.5. Rĩu nĩ tũrabanga harambĩ Sunday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte ona ndauma haha nĩ ndĩramba kũguthũka kamĩtĩ ya harambĩ. Nĩ tũrabanga harambĩ ĩgakorwo Sunday ĩrĩa ĩngĩ yũkĩte. Rĩu ngoria andũ a wendi mwega andũ a itũra rĩa Kanyanjara othe tũgagĩcemania Sunday ĩyo ĩngĩ na nĩ arĩ na tiru namba ti pay bill tiru namba ya mũndũ ũrĩa ũngĩhota gũteithĩrĩria kũmũikĩria kanyamũ nĩgetha agĩthiĩ na mbere na gũgĩthondekwo nĩ ũndũ wa ndawa na maũndũ mangĩ na nĩyo 648 5 648 5031 648 5031 nĩ tiru namba ya gũteithĩrĩria Samuel Ndung'u Thuo akomete kũrĩa thibitarĩ Kenyatta na mbiru nĩ ikinyĩte 1.5 million. Twĩna harambĩ Sunday ĩyo ĩngĩ yũkĩte akĩigue wega akĩigue wega na andũ aingĩ mũno ndĩrona nĩ matũthikĩrĩirie gũkũ na magatwĩrorera angĩ Facebook ta mwaũra wa mũndũ wa Mwara ekũrĩa Kanyanjara arauga e mĩtambo-inĩ mũno nĩ atũthikĩrĩirie. Mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Westland wa Mahũa arauga tũmũgeithĩrie Njenga wa Karen Nduta wa City Market na Mwaũra Kĩbagare MP Nyokabi wa Westland na Kanga wa Westland na wa Mbui Gypso othe nĩ matũthikĩrĩirie me mĩtambo-inĩ mũno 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 mũno. Na John C Kigwa arauga atĩ mwĩkuo mũno nĩ mũthiĩte wega. And Kokonu wa kũrĩa Gaciĩ Gatonyi wa taxi kũrĩa Zambezi Kinyanjui Hazard na Mũnyĩrĩ wa Waya na andũ angĩ aingĩ mũno matũthikĩrĩirie me mĩtambo-inĩ. Asante. Mũrĩmi kũharĩrĩria mahiũ maku na mori ciaku nĩ ũndũ wa nahau kabere kwambagĩrĩria na minerals iria ciagĩrĩire. Kambuni ya Hikem marakũrehera Hikem Joto ĩrĩa ĩthondeketwo nĩ ũndũ wa mahiũ marakũra na kũharĩrĩria mori kwenda ndume. Hikem Joto nĩ yongagĩrĩra mori ũrugarĩ na ĩkonania ndariri cia kwenda ndume na yaheo mbegũ ĩkagwatia na ihenya hatarĩ gũcokera kũingĩ. Oho nĩ ĩheaga mahiũ ũgima mwega wa mwĩrĩ na ĩkaharĩrĩria mahiũ nĩ ũndũ wa stage ĩyo ĩngĩ. He mahiũ maku grams 100 o mũthenya marĩa mena ũkũrũ wa mĩeri 12 wone ũtiganu. Hikem Joto yonekaga na ithimi cia kiro 1, kiro 2 na kiro 5. Hikem Joto, healthy animals, better fertility, greater returns. Karibu mirango itu ni mihingure. Karibuni nyote Petans. Ino ni campaign kuma Petans Driving School kuria wa register riu twina uchumi package turagutuga na 15% discount hari combination ya driving na computer. Instructors aito mena ujuthi wa miaka miingi magakubundithia ugatuika a competent driver wina itio barabara. Oho turi na ladies package kuria akina dada marabundithio na ubaciriri munene mategukumwo makagĩa na confidence barabara. Ndukorwo nĩ mweke ũyũ. Tũcerere Nairobi Capital House, Ruaraka, Huruma, Dandora, Kariobangi, Buruburu, Umoja, Tasia, Ruai na Utawala. Thimũ nĩ 0721 328383. Mwezi huu kwenye Star Times, penzi linachoma, mahaba motomoto, siri zinafichika zaidi na drama nayo haikosi. Uaminifu unajaribiwa pale Gangs of Manila kwenye Novela E. Gigi anatafuta kisasi kwenye Beautiful Revenge, mahaba ya Rama na Sita kwenye Ramayan pale Novela E+. Heshima inapatana na kuvunjika moyo kwenye drama ya Kichina Feud pale ST Kung Fu. Dada wawili hatima moja, pamoja hawabanduki. Divya Drishti kwenye Rainbow TV Plus. Lipia subscription yako kwa miezi miwili tukupe free upgrade ya bouquet ya juu kwa miezi miwili. Piga star 858 hash kutumia self service ama utupigie kupitia 0730 710077. Star Times, furahia maisha kidijitali. Ũkĩendia indo cia kũrĩra kana metha cia kũrĩra, Ũkĩendia thimũ kana ũkĩendia na thimũ, ũkĩendia inanda kana ũkĩendia maĩ, ũkĩendia hardware. Biacara nĩ mĩthemba mĩingĩ na mabataro macio nĩ matiganĩte. M-Pesa Business Credit ĩrakũhe mweke wa fuliza biashara na ngombo cia till cia taasi. Wĩhingũrĩre mĩeke ĩno ya kũgacĩrithia biacara yaku na njĩra hũthũ na ũkahĩtũkĩrio ngombo na ihenya ũkĩhũthĩra M-Pesa till yaku ĩrĩ thĩinĩ wa app ya M-Pesa Business, kana no ũhihinye star 234 hash. O ũrĩa ũrahũthĩra till yaku maita maingĩ, noguo ũrekũria makĩria. M-Pesa. AMG Realtors nĩ tũrakũrehera Nanyuki Horizon. Ĩno nĩ project prime mũno, ndagĩka 25 kuma Nanyuki town na ĩng'ethanĩire na Olpajeta Conservancy. Na rĩu thogora nĩ mũhũre ithanwa kuma 349,000 o nginyagia 314,000, ũkahonokia 35,000 harĩ brot ya 50 by 100. Ofa ĩno nĩ ya arĩa maragũra cash. Thogora ũyũ ũkĩrũgamĩrĩra title transfer na hatirĩ na marĩhi mangĩ, nayo title yaku ĩkauma thĩinĩ wa thikũ 60. Wĩhĩke kuona atĩ ofa ĩno no ya kiumia kĩmwe tu, tarĩki 6 mweri wa kanana. Ofa ĩno no gũthira ĩgathira. Kwa ũhoro makĩria, SMS Nanyuki kũrĩ 40299. AMG Realtors, no stories, just titles. Madhaa ukimenyithio nĩ karibuni nyote Petans campaign kuma Petans Driving School, ũratugwo na 50% discount. Petans Driving School tũrakũhe mweke ũthomere ngari nini, rori, bathi, PSV, matatu, matinga, tabako, excavator na forklift. Oho experienced driver agakorwo na mweke wa gwĩthomithia articulated trailer. Tũcerere Kasarani, Equity Bank, Santon, Mwiki, Ruai, Utawala, Kahawa West, Zimmerman, Ngong, Rogai, Kiserian, Kitengela, Mulolongo. Thimone 0705 050504. Website www.petansdrivingschool.co.ke. Wĩ mũrĩmi wa ng'ombe cia iria kana ng'ombe cia nyama, Hikem rĩu nĩ makũrorete na njĩra njega makĩria nĩgetha we mũrĩmi ũtaragio baida. Hikem nĩ mokĩte na macumbĩ ma gũtigĩrĩra atĩ ng'ombe ciaku nĩ ciĩtia ndume na ihenya, ciĩna ũgima mwega wa mwĩrĩ na nĩ ciraruta iria rĩingĩ. Mena Hikem Joto, Hikem Dairy Lick na Hikem Nyama. Kũmenya maingĩ megiĩ macumbĩ maya ma Hikem, ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũ ka mũingĩ. O muthenya wa Sunday, Jumapili, thaa 4 nginya thaa 7, cemania na timu ĩhotanĩire, John Wahianyu na DJ J. Wahinya mũthĩ nĩ ndĩrathoma ciraki na nĩ ngũthoma thoma na gwĩkinya atĩrĩ. Tigĩra hau. Ĩ nĩ ũramenya Alexander John nĩ akũngũĩra mĩaka 30 ya ũini mũthenya wa kiumia? Nĩkũ? Nĩ kũrĩa Imara Primary School, kũrĩa mwena wa Kayore. Kũu nĩkũ tũgekĩra ndigithũ Sunday? Rwĩmbo 99% na kamũcene 1% mũthenya wa Sunday, kũu nĩkuo tũgakorwo. Ona twĩke atĩrĩ, tũthiĩ thaa ici ĩgĩkĩ kĩrori. Haya. Tũcuĩrĩre yoha. Kameme Classifieds. Nĩ wĩharĩirie gũtuĩka kĩrĩa tũira wĩrirĩrie mũtũrĩre-inĩ? Abadia Technical College nĩ ithuĩ tũrathondeka njorua cia rũciũ na tũgacitua ahũri a biacara megatũ ona njorua harĩ kothi iria marathomera. Wĩyandĩkithie rĩu harĩ kothi ta hospitality, hairdressing and beauty, fashion and design na ingĩ nyingĩ. Kenerera hostels cina thogora mũbacĩrĩre na igeranio iria hĩtũkie nĩ honge iria ciagĩrĩire. Marĩhi maitũ nĩ mabacĩrĩre biũ. Wĩyandĩkithie o rĩu harĩ intakes cia September na October mwaka ũyũ. Twĩ Karatina town. Ũhoro makĩria hũra 0726 507444 kana ũcere rũrenda-inĩ www.atc.ac.ke. Aberdare Technical College, turning learners into entrepreneurs. Kameme Classifieds. Hello, Boniface. Your car insurance is due today. Ah, I just paid my toys fees, serviced my car, now insurance is due. What? Hello Phyllis, insurance yako ya biashara iko due kesho. Biz iko slow, invoices bado hata hazijalipwa. Ntaisort aje? He, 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 he. Bwana Wycliffe, bima yako ya mifugo iko due next week. Ah, dadangu, pesa nilikuwa nazo nimenunulia ng'ombe chakula. Unataka kunimaliza? Just when you think umekwama, unakuwa sorted. Running low on cash and your insurance is due? Visit any Equity branch today to get insurance premium financing and enjoy 100% cover. Then, ulipe pole pole in installments of up to 10 months. Equity makes sure you're always insured. Equity Bank Assurance is regulated by the Insurance Regulatory Authority. Mataha Festival Samedo agakũihũrĩra mataha ma njahi, Waithaka wa Jeni mataha ma njugu, John Njagi mataha ma gĩtheri, Joyce wa mama mataha ma mĩnji, Kariũki wa Kĩarũtara mataha ma njugu, nake DJ Dibul atukanie mix ya mataha macio mothe na thutha mũtheri nĩ rwĩmbo na mwago ũrĩa ũgakorwo Juja Fairland Grounds Jumamothi mweri 9 wa kanana kuma thaa 8. Gũra tigiti waku kũhĩtũkĩra *672*55#. Andũ a Go TV mwĩkuo? Ĩĩ, twĩkuo. Value twĩnayo kana tũtĩnayo? Twĩnayo. Mũbira twĩnaguo kana tũtĩnaguo? Twĩnaguo. Lulu twĩnayo harĩa Maisha Magic Plus? Twĩnayo. Cartoons twĩnacio kana tũtĩnacio? Twĩnacio. Nĩ tũhingũrĩire value kwa Go TV. Hihinya *423# nĩguo kũrĩhĩra Go TV value ũmũthĩ na bei yayo ĩnyihĩtio nginya 599 tu. Kenerera channels 40 na makĩria, channels ta Maisha Magic Plus, Super Sport Football na Nicktoons. Go TV, love it. Ĩ Njũgũna, nĩkĩ wethikĩra ũũ? Waciũrika, ndĩrakĩmenya ng'ombe ici ciakwa nĩkĩ ciĩkĩte, citiraruta iria ona kĩ. Atĩrĩrĩ, ngũrie, ũciheaga cumbĩ ũrĩkũ? Tareke nyone. He, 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 haha nĩho thĩna waku ũrĩ. Rĩu one cumbĩ ũrĩkũ we nawe wagaga kũgũra cumbĩ wa Vital Maziwa nĩkĩ? Na nĩguo ũteithagia ng'ombe cikongerera iria, cigetia nduma na ihenya, cigetiria mĩrimũ ĩyo na ikanyoroka. Ĩ ti mbeca kwaga, ngagũraga o macumbĩ marĩa ndakorerera. Reke ngwĩre, niĩ kuma ndamenya thiri ya cumbĩ wa Vital, ndaugire ndigate mbeca ciakwa rĩngĩ ngĩgũra macumbĩ matarĩ na kũrĩa marĩ. Tũmĩra cumbĩ wa Vital Animal Health ũgacĩrithia ũrĩmi wa ng'ombe ciaku cia iria. Cumbĩ wa Vital wonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe. Ũhoro makĩria, ingĩra rũrenda-inĩ www.vital.co.ke kana ũhũre 0791 610 000. Ũngĩenda gũthoma gĩthomo kĩega kĩa university, ũhumbwo thũmbĩ gũgũteithia kwĩrũgamĩrĩra mũtũrĩre-inĩ. Kũndũ ti kũngĩ, nĩ Zetech University. Zetech University nĩ maragwĩtĩra September intake. Nĩ marathomithia kothi ta nursing, law, data science, computer science, software engineering, IT, media, education, business na hospitality. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩthomera Zetech University, ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayũ ka mũingĩ. Wa Muthoni. Yo. Hũndi gũkũ. Ingĩra wa Mwangi. Ĩ no ngima ũrĩrĩra na atĩrĩrĩ, nĩ ũgeretie mũtu ũyũ wa ngima ũretwo Spencer Premium? Haya, aca, ũcio nĩ ũrĩkũ ningĩ? Ĩ, ndagĩkũrehera ũgerie, na wona warĩ ũyũ ma ndũkagerie ũngĩ, ũrĩinaga o rũrũ. Penzi Spencer, uko wapi? Utamu wako wa kipekee wakichokoza nikubonde, ladha yako wacha tu ukatamu. Spencer na nyeupe, Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer. Penza, tulete familia pamoja. Kameme Weekender. Sunday nĩ yũkĩte tarĩki 3 August. Bishop Michael Wanderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town nĩarakũnyita ũgeni thĩinĩ wa service nene mũno ya kũmomora kĩgongona kĩrĩa kĩgiragĩrĩria tũkenerere, tuone na tũrĩe magetha maitũ. Nĩ tũgakũma maroho marĩa magiragĩrĩria tũkinyĩrĩre ihinda rĩa magetha, roho wa wanangi na gũthũkangia irio cia mĩgũnda itũ. Oho nĩ tũgathaitha Ngai atũteithũre kuma ũkombo-inĩ wa mawĩra matarĩ na umithio. Nĩ Sunday no tarĩki 3 mweri wa August kwanjĩrĩria thaa 2:30 cia rũcinĩ. Naguo Monday tarĩki 4 August tũnyitanĩre thĩinĩ wa service ya Healing and Deliverance kwanjĩrĩria thaa 4 cia rũcinĩ. Nĩ kanitha-inĩ wa CFF Kiambu Town kũng'ethera posta thutha wa KK Towers thĩinĩ wa hema nene. Inyuothe mũrĩ anyite ũgeni. Kameme Weekender. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ bengi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakũhe ngombo ĩyo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na kũ apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Waringaringire mũrango no gĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringaringe na wetere nĩekũhingũra mũrango ĩ wathire kũkĩremwo nĩ gweterera. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Mathaa-inĩ mũkuona kĩrĩa mwendaga ĩ nĩguo mũhingia wa ciĩranĩro ekuga ndũkae gũkua ngoro tũnatatuĩka mũno ĩ kana rume mũthenya ũtarĩ ũratuka ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Nĩũhoete mahoya nginya ũgakua ngoro ĩ hoya rĩngĩ na ndũgatigithĩrie. Ririkana mũtumia wa Elikana ĩ ahoire nginya iromo ciake ikĩinaina. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Waringaringire mũrango no gĩthiĩ na kiugo kĩa Ngai kiugaga ũringaringe na weterere nĩekũhingũra mũrango ĩ wathire kũkĩremwo nĩ gweterera. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ. Geria rĩngĩ, geria rĩngĩ, wone nama mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Nĩmũkuona kĩrĩa mwendaga ĩ nĩguo mũhingia wa ciĩranĩro ekuga ndũgakue ngoro nĩ kuona twamanĩte mũno ĩ na ndũkarume mũthenya ũtarĩ ũratuka ĩ geria rĩngĩ geria rĩngĩ wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ geria rĩngĩ geria rĩngĩ wone na ma mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Nĩhoete mahoya nginya ũgakua ngoro ĩ hoya rĩngĩ na ndũgatigithĩrie ririkana mũtumia wa Elikana ĩ ahoire nginya iromo ciake ikĩinaina geria rĩngĩ geria rĩngĩ wone Ngai nĩaiguaga mahoya ĩ geria rĩngĩ geria rĩngĩ wone na ma mĩrango yaku ĩkĩhingũka ĩ. Njĩtĩkĩtie nĩngakwĩonera na maitho makwa wĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ĩ ngoro yakwa ĩkĩrĩ kũhoteka na nĩngũkũgoca na ngũtũgĩrie ĩ we Jehova rũirigo rwakwa ĩ mũrũi mbara yakwa na itarĩ ho ĩ mũndeteri ũtendaga ihaki oiye Ngai Ngai wakwa ĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ kũranyotorete ngoro ĩno. Ũndũ nyendete harĩ we na nĩguo niĩ ndĩthingataga na nĩ atĩ ndũre nyũmba-inĩ yaku ĩ matukũ mothe ma muoyo wakwa ndĩrahĩra nyũmba-inĩ yaku ĩ ngenagĩra irathimo ciaku ĩ iria itaumagwo thutha nĩ kĩeha ĩ nyinage rwĩmbo rwaku ngakena oiye Ngai Ngai wakwa ĩ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ tũranyotorete ngoro ĩno. Ona mangiuga atĩ gũtirĩ nĩnjũĩ wĩ kuona wĩ muoyo. Gatũmaga gũkĩe na gũtuke, ũgatũma kware na kure mbura. Mũheirwo ta riũa rĩrathe, mũtemi njĩra kũrĩa gũtarĩ. Mũhatũri warĩa othe ahatue, Ngai mwene hinya na ũhoti. Oiye Ngai, Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyotorete ngoro ĩno. Ngĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma ĩ, niĩ nawe Ngai tũtigane. Niĩ Ngai no ndĩgĩtigire ĩ, ona ndĩkĩendete ndĩkĩrekie. Kĩũra ihenya kĩũrĩra mehia ĩ, nawe ũhe ngoro yakwa hinya ĩ, ndĩtorie magerio ma thĩ ĩno ĩ, ndingĩenda kũigua no njage muoyo. Oiye Ngai, Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyotorete ngoro ĩno. Ngai niĩ njĩtĩkĩtie ĩ, nĩndakwĩonera na maitho makwa. Thĩ bũrũri wa arĩa me muoyo ĩ, ngoro yakwa ĩngĩrĩ kũhoteka. Nĩngũkũgoca na ngũtũgĩrie ĩ, we Jehova rũirigo rwakwa ĩ, mũrũi mbara yakwa na itarĩ ho ĩ, mũndeteri ũtendaga ihaki. Oiye Ngai, Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyotorete ngoro ĩno. Ona makiuga atĩ gũtirĩ, nĩnjũĩ wĩ kuona wĩ muoyo. Watũmaga gũkĩe na gũtuke ĩ, ũgatũma kware na kure mbura. Mũheirwo ta riũa rĩrathe ĩ, mũtemi njĩra kũrĩa gũtarĩ. Mũhatũri warĩa othe ahatue, Ngai mwene hinya na ũhoti. Oiye Ngai, Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyotorete ngoro ĩno. Ingĩmenya kĩrĩa kĩngĩtũma ĩ, niĩ Ngai nawe tũtigane. Niĩ Ngai no ndĩgĩtigire ĩ, ona ndĩkĩendete ndĩkĩrekie. Njũra ihenya ngĩũrĩra mehia ĩ, nawe ũhe ngoro yakwa hinya ĩ, ĩtorie magerio ma thĩ ĩno ĩ, ndingĩenda Ingĩenda kũigua no njage muoyo. Ngai we Ngai Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyota reke ngorwo ĩno. Woi Ngai Ngai wakwa ĩ, mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro ĩ, gĩthima kĩa ma na kĩa muoyo ĩ, tũranyota reke ngorwo ĩno. Nja-inĩ ciaku Ngai, gĩkũga cia mũthamaki, nĩ ũrĩa baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania, igongona rĩrĩ ngũruta, rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩetĩkĩrĩka, indo ciothe no ikũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Angĩkorwo nĩ ũrenda skiza tune, tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free, ndũrĩ kĩndũ ũrarengo, na watũma nĩ gũtũmĩrwo ndũmĩrĩri kuma gwa Safaricom ĩna ndeto makĩria. Tũma ndemwa N kũrĩ 23175 na gũtũma nĩ free. Rĩrĩa mũthiro wokire, ona rĩrĩa mũkware wokire, rĩrĩa korona yokire, nĩwahithire muoyo ũyũ, ũkĩũtua matigari, nĩgetha ũkũgocithagie, ndĩrĩkũgocaga rũcinĩ, ngakũinĩra kwĩ mĩaraho, ona riũa rĩgĩthũa, ona ũtukũ gatagatĩ. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Ũũ nĩguo ndĩinaga, ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno, nowe tu ndĩrĩgocaga. Yani. irĩndĩ-inĩ cia theru irĩkũgocaga ngenete nĩ ũrĩa baba wanangĩte rĩrĩa kotweni irima rĩrĩa marenjire nĩ ũratũmire ndĩrĩone na ũraguũrĩria ngoro ĩno njĩra ĩrĩa ya ihonokero na niĩ ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa baba wĩkĩte mawĩko ma kũgegania ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ũũ nĩguo ndĩinaga haya. Ndĩrĩkũgocaga njonore arĩa makũnyararĩte ona korwo matũragio nĩ ũhoti wa hinya waku ĩ baba ũngĩmahuha no kũhuka mangĩhuka ĩmombũrwo torĩa mũkũ ũmbũragwo nĩ rũhuho ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnowe tu ndĩrĩgocaga ĩ ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Amen. Ũcio agetwo mwana wa mũthamaki. Yeah. The prince himself. The king's son. Prince Aimo. Yes. Haya, mũtaratara wa wikendi. Mũtaratara wa wikendi nĩ mwega mũno tondũ ndauma haha rĩ ndathiĩ harĩa The New Rumenye. The New Rumenye rĩ ndakũrire hau hetagwo Gacarage. Hau nĩ Gacarage. Hau hetagwo Gacarage umĩte na Ndenderũ nĩ exit ya mbere na umĩte na kũrĩa Rwaka wahetũka o hau kĩrĩa wahetũka Rwaka ũkũingĩra exit o ya mbere hau Toto petrol station hau mbere hanini niho hetagwo The New Rumenye niho nyinaga Saturday na Sunday. Naguo muthenya wa Friday rĩ yes tukoragwo na andũ a Wangigĩ andũ a Wangigĩ othe na Gĩkũyũ mwena ũcio wothe tũcemanagia The Rangers Corner. Rangers Corner ĩkoragwo hau Wangigĩ kũrigania na Diaspora Supermarket o hau hakuhĩ na Warũkana petrol station niho Rangers Corner ĩkoragwo nĩkuo tũkoragwo na rwĩmbo ta rĩu nĩkuo tũraire ndauma kuo rũcinĩ ona wanyona ngĩina haha itaracũnga ĩĩ ndaire kũu kĩrĩa Rangers Corner nĩkuo tũkoragwo mũthenya wa Friday rĩu ũmũthĩ na rũciũ ngagĩkorwo kũrĩa The New Rumenye kabisa na nĩ kũndũ kwega na nĩ kũndũ kwega ĩ nĩ kũndũ kwega mũno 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 na director wa kũu nĩ ahete mbũri niĩ ndĩe na arata akwa. Ĩ by the way tarĩki inya tarĩki inya rĩ Nĩ Monday. akĩrĩ Monday ĩno Monday ĩno arata akwa othe mũndũ wothe wendete kũigua ũrĩa ndĩraina kũu The New Rumenye kuma thaa 8 cia mũthenya nginya thaa 10 cia ũtukũ tũgakorwo tũkĩrĩa kũu tũkĩinaga tũkĩgocaga tondũ nĩwakĩiguire twambagia na mahoya. Kwanja Ngai aranjĩra nĩwe twĩhokete mbere. aranjĩra ngũkũ aranjĩra ngũkũ nĩ cigana Wangarĩ? Ngũkũ nĩ Ngũkũ ndĩratigĩrĩire ciĩ 42 rĩu ndikĩũĩ Ate kana nĩ maruta 42 ĩite ĩite ĩĩ kũnĩ ĩite na kwĩna mbũri kwĩna mbũri mbũri ndĩratigĩte ciĩ 12 na ciĩ muoyo ciĩ hau. Ngũkũ nĩ ĩite mbũri nĩ 8. Mbũri nĩ 8. 80 Mbũri. chicken, 8 goats. 80 goats na harĩ na ng'ondu ici cia ndũrũme. Ici goats nĩ ici cia kĩmathai. Harĩ na inya ũguo ikoka ikũmi na cigana? Igĩrĩ. 12. Koguo mande. Ũguo mande andũ a Rũmenye, arata othe, ma customer othe, ma fans othe akwa, tũcemanie kũu The New Rũmenye Monday. Namba cia thimũ. No kuo ndagĩthiĩ nginya thaa ici. Na niĩ ũngĩkorwo wĩ na ũthoni, ũkorwo wĩ na ũhiki, evening party, niĩ nĩ njũkaga na ngamũ canjamũra wega mũno, na nĩ ngoragwo na namba ya thimũ nĩyo 0722 66 06 0722 669168. No watũhĩngĩca. 0722 669 168. Ũkwenda njuge ũguo? 0722 669 168. 168. Na nĩcio ndeta ithatũ, 0722 669 168. Bas. Akorwo nyitaga igĩrĩ nĩ 0722 66 91 68. Bas. Ngũka ũthoni waku, kana nĩ mũkawa mũnene ũngĩ tũngĩinĩra andũ, kana nĩ evening party, birthday party. Ona rĩu ndĩraugire nĩ ngũcoka gũthiĩ nginya baby shower. Hey, okay. No nĩ ngamakenia, ngamakenia. Eh, kumakenia. Thank you so much, Prince Aimo. Auntie, form ya leo? Mi sina form. Lakini mkiniitia ndakuja, tutaenda. Tucemanie muthenya wa Monday. Form leo ni mingi. Ni mingi sana. Sana. Kuna Dangote Fest, kuna ni Adi Prince, eh? Yeah, the Prince, Na Kaskada, na Uncle Paul ule mrefu. Ni atwetereire haha atware sherehe. Ako na form? Yani Na pia kuna hiyo ya mzai ya Rumenye. Na kwina kuria Rumenye na kuria na kuu nĩwonire gũtirĩ itherũ. Ũguo no makũrage na irio. Na kũu maugaga ageni kaba maume kĩndũ. No nĩ wamahe irio na nĩ makua. Ai, karibu watu na chakula. Ngatho cia mwanya mũthikĩrĩria wa kameme kayũ ka mũingĩ gũtindania hamwe na ithuĩ kuma rĩrĩa cihandire thaa 4 na rĩu ciegera thaa 8. Mũndũ ũgwĩtwo Gathukĩ mũndũ nĩ gũka okĩte mena mũndũ ũgwĩtwo DJJ na nĩgetha morage ngirathi. Ithuĩ na ithuĩ rĩ ndio sisi hao sasa. Sasa naenda majo, Wakenya msishangae, Wakenya msishangae. Sasa naenda majo, Wakenya msishangae. Baba yangu ametenda, sasa naenda majo, yomere ni ndani, yomere ni ndani, yomere ni ndagũtũma, yomere ni ndagũtũma, tũkonana mwaka ũngĩ, tũkonana mwaka ũngĩ. Sasa naenda majuu, sasa naenda majuu, baba yangu ametenda. Twende. Nĩ thaa 8 na ndagĩka 3.